Ni muciĩ gwa Cyrus Nderitu ũrĩa kwa ihinda rĩa mĩaka 3 akoretwo arĩ mũrĩmi wa mbuku no kwa ihinda rĩa mĩaka ĩyo ndarĩ anyitwo nĩ kĩũndũ ta gĩkĩ. Ciũmba ici ciaihũrĩte mbuku no rĩu imwe ciacio itigĩtwo itarĩ, ingĩ igatigwo na 2 na ingĩ igatigwo na 1. Thĩna ũyũ wambĩrĩirie mweri wa 9 mwaka muhituku kũrĩa Irio iria maguragĩra mbuku ciao ciambĩrĩirie gũciũraga ta ũrĩa Nderitu aratarĩria. Kĩo nĩ twathire kwa KEBS tukĩmatwarĩra sample ya irio icio, andũ amatwarĩra nĩ matũheire result na magĩcertify makiuga aflatoxin level ile ciarĩ thĩinĩ wa irio icio rĩ ciarĩ nyingĩ gũkĩra level ĩrĩa yagĩrĩire. Ndarĩ na mbuku 70 na rĩu ndirĩ ona ĩmwe nĩ hingĩte ciũmba nĩ tondũ nĩ ndagũrire irio na ndagũra irio icio nĩcio ciareheire mbuku ciakwa thĩna. Nginyagia kĩroko kĩa ũmũthĩ makiria ma mbuku 100 nĩcio ikuĩte. Ndĩratanyaga gwa kahinda ta gaka mwaka ũyũ nĩ ndingĩrakwenda na mbuku ng'ima mbuku ta 250 nĩgetha ngahota kubiridi gũciarithia mbuku ngĩendagĩria arĩmi arĩa angĩ. No rĩu kahinda gaka ona mbuku iria cigũkũ nĩ kĩndũ 100 rĩa 20. Igutha ũtarĩrĩ nĩrĩo rĩgũmĩire arĩmi angĩ makiuga ona thutha wa gũcokia irio icio thĩna ũyũ ndũigana gũthira. Rĩu nĩ ndĩrona ndirahota gũkua mahuti ma ng'ombe na nĩ ndĩrona ndirahota gũkua mahuti marĩkũ kana marĩkũ. Ngona mbuku nĩ njega tondũ nĩ ngũgũra hay na njikĩrie na ĩna raithi. Ũcio nĩguo warĩ muoroto wakwa. Thutha wa kwaranĩria na Janet Njoki na njĩra ya thimũ ũrĩa wathĩtwo kũrora irio ici augĩte atĩ ndangĩaria handũ ha kambuni ĩrĩa ĩthondekaga irio icio. Rĩu ihoya rĩa arĩmi aya nĩ gũcenjerio irio ici kuona mahota gũthiĩ na mbere na gũtara hathara makiria ya ino. Kerĩ muoroto wakwa warĩ atĩrĩrĩ Nderitu ena Nairobi na rĩu nĩ arĩnjathagĩra thoko agĩethera ciake koguo tũrĩtwaraga twĩ hamwe. Ũguo nĩguo warĩ muoroto wakwa. Rĩu niĩ ndirĩ ona kamwe. Ngĩribotera Kameme TV kuuma kaunti ya Nyeri, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngugi.